Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ gakinya kahinda kangĩ kana twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Fervent Properties Limited ĩrĩa yendagia mĩgũnda, na thĩinĩ wa studio twĩna CEO wa kambuni ĩno, andũ aingĩ mamũĩ Karis wa Fervent, no marĩtwa make nĩ Zakaria Kariuki wa Ndirango. Kariuki wa Ndirango okĩte haha nĩgetha akwĩrĩre kũrĩa kwĩna indo na kũrĩa ũngĩgĩra na kĩndũ nĩgetha nawe ũtuĩke wa kwĩrwo atĩ gũkĩrwo Nairobi yagairwo wĩ toro onawe wĩna kanyamũ gaku. Reke ngwĩre namba yakwa ya SMS gũthini wa studio nĩ 22488 no hĩndĩ ĩyo nĩ ongera kĩũria kĩrĩa ndangũrĩria haha. No kwĩ maũndũ maingĩ tũtangĩhota mũno kũũria haha kana tũtangĩhota gũcokia haha. Nĩkĩo Karis egũkũhe namba yake ya thimũ nĩgetha waranĩrie nake ona toima haha kana ona tũrĩ o haha no waranĩrie na andũ ake arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ wa kũrĩa makoragwo na ofici ciao na nĩ egũtwĩra nĩkũ, na namba ya thimũ nĩ egũkũhe nĩgetha ũikare ũgĩcokia kĩũria kĩu kĩranindi njĩra ndandandũku ya gũcokerio agũcokerie. Zakaria Kariuki kũhana ta kumarĩa twĩrĩgaine. Niko kama mno Githinji. Good to see you. Good to see you too. Karibu sana. Asante. No kwĩna heho muthi. Mandĩko mauga ũndũ na ihinda rĩaguo. You're right. Nĩ mweri wa heho. Yes. Na tũgwĩtĩkĩra ũgĩkua piũ. Mũno. Yes. Tondũ nĩ njũ ũikaraga mĩena ĩno twendagĩria rĩ. By the way, we nĩwe mũndũ wa mbere gũtwenderia kũrĩa ũikaraga. Andũ aingĩ mendagia kũndũ rĩngĩ ona rĩngĩ tũikaraga. Yes. Ithuĩ kũrĩa tũikaraga Rwai, mwena ũrĩa wa Kamuru, na nĩkĩo ndĩtĩaga mũno kũmenderia hakuhĩ nani. Nigetha ngakĩmera ũrĩa kũraikara na ũrĩa kũhana. Githinji Kamuru andũ nĩ ega, na nĩkĩo ndacoka haha nĩgetha tũmaririkanie. Twarĩ nawe haha wiki ĩmwe thiru na andũ nĩ makenire mũno. By the way, client aingĩ manjĩrĩte ngũgeithie. Ndageithĩka. Na nĩ marerirĩria mũno gũkorwo tũrĩ na interview twathire na mbere yarĩ njega biũ. Yes. Nĩ tondũ twamerĩire kĩrĩa tũramenderia na makĩhota kwĩrwa nĩkĩ tũramera. You're right. Yes. Na we kwa njarũ rĩ ona ũratĩra njĩra kana kĩrĩ nĩ ũkũrĩtio kĩonaga ũrĩa Kamuru ĩtransformĩtwo kuma gĩthaka ĩgatuĩka town. Yes. Na no nyende tũcorere mbica ya kuma rĩrĩa waingĩrire kuo na ũrĩa kũhana thaa ici nĩgetha ona ũkĩra mũndũ in the next 10 years gũgakorwo kũhana atĩa. Thengio mũno Githinji. Yes. Ĩyo nĩyo message ĩrĩa andũ marenda kũmĩthikĩrĩria tondũ last time twĩna haha twamerĩire Kamuru nĩkũ. Yeah. Na ithuĩ ta Fervent Properties Limited twĩna history ya kũrĩa tũramenderia atĩ Kamuru kũrarĩ forest the other day. No Kamuru ngĩcokerera mũndũ ũrĩa wona umuthi Kamuru ĩrĩ thĩinĩ wa Kasarani constituency. Koguo tũramenderia plot ci Nairobi. Na mahinda marĩa tũraragĩria andũ aingĩ nĩ mavurĩkire ofici-inĩ na magĩũka ona matietĩkagia atĩ kwĩna mĩgũnda ya Kasarani. Koguo Githinji andũ nĩ makenete mũno nĩ tondũ wa plot citũ ici ciĩ Rwai, Joska, Koma na Athi River. Koguo gũkũrĩte gwakũrwo rĩmwe nĩkĩ gĩatũma kĩagucĩrĩria andũ nĩ tarĩu inyuĩ mwathire kuo nĩkĩo tondũ na to mũgũnda watu gũtwarĩte kuo wathiĩte gũcaria wa gũikara. Ithuĩ twathiĩte gwetha wariĩ. Yes. Na twathiĩte gwetha indo. Yes. Na mahinda macio andũ matiũĩ ũhoro wa Kamuru na Rwai. Na mĩgũnda ya Kamuru hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ taitũ. Na hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ matiathiĩte kuo. Na twarĩa twerĩte rĩu wathiĩ Kamuru nduga ĩno ũrona tũkĩaria ndũngĩmĩaria tondũ kabira ciothe ciĩ kũu. You're right. Na ithuĩ twĩ ta Fervent tũtiendaga gũtwara andũ kũraihu. Twenda handũ mũndũ agũthiĩ ake ũke wĩra Nairobi ũgĩre indo ciaku marigiti ũmenderie na nĩkĩo kĩratũma andũ aingĩ mũno mavurike kwenda kuoya plot iria ndigaru mwena wa Kamuru. Na transformation ĩyo ya kuma from gĩthaka gwa kuona o rĩmwe rĩ nĩ koguo nĩ kuonania kwĩna indo nĩ gũkuhĩrĩria kana nĩkĩ kana nĩ cost nĩkĩ gĩatũma andũ matengere kuo. Kĩndũ kĩa mbere rĩ bypass ĩno yekĩrirwo Utawala nĩ yacenjirie Joska, Kamuru, Koma ikĩmĩcenjia na njĩra nene mũno. Okay. In fact tene andũ mathiaga Mwiki makanyita Thika Road. No thaa ici wĩ Koma ũroka ũkanyita Utawala ũkaingĩra expressway ũgekora tani ndoka na ndagĩka 28. Na mũndũ na Kenya nĩndĩrorera video harĩa nĩkuo kũrĩa. Rĩu nĩkuo kũrĩa. Koguo rĩu nĩkuo ũranjĩra tene atĩ kĩndũ ta mĩaka igana ũguo. Kũrĩa warĩ wa Mbũi Mĩcore ici ciĩtagwo Sebra nĩcio ciathiaga kũrĩa. No rĩu kũndũ gũkũ nĩ gwakĩtwo Polytechnic. Kamuru nĩ kũndũ gwĩkĩrĩtwo barabara cia rami. Kamuru nĩ kũndũ kwĩna maĩ thaa ici tũraria. By the way Githinji arĩa twakorire kuo magego mao makoragwo me brown. No rĩu Kamuru ũrĩa rathiĩ cenjetie kwĩna maĩ ma kanjũ kwĩna barabara kwĩna thitima na waka nyũmba yaku kũrĩa rĩ aingĩ maraka mũndũ agaikara thĩ kana agaikara igũrũ gakomborithie. Tondũ kwĩna macukuru kwĩna Polytechnic kwĩna thoko ĩrakwo. So nĩ kũndũ kũrakũra na njĩra nene mũno. Rita njĩra gũkũ Kamuru rĩ mũgũnda wa kũigana atĩa?
Kamuru twina migunda mingi Githinji na nikio ndacoka haha onarua tondu andu ni marendire muno uhoro wa migunda iyo. Wa mbere twina mugunda wi haria Kipawa. No nyende mwiroreri uria uraturorera muthi uria utatuonete amenye twina mugunda wi Kipawa. Na migunda itu iri 100 meters kuma Kagudo Road. 100 meters ni kuga ni handu hakuhi muno ni handu ngiikia ihiga. Ni onakiona bara. Na migunda itu yothe onogirorera video ya hau. Ithu mugunda uyu wi Kipawa wi hakuhi na Nairo Primary School. Niho mundu ndagitari ngecwanjirie ni hau ikaraga ku. Ndagitari ni neighbor witu hau. Kipawa. Kipawa. Na njokerere mundu uratwirorera wa mbere ni ati Kipawa kana Nairobi twaturaga plot cia 40 by 60. 40 by 60. Alafu plot ici ri mugunda uyu no guo tu utari mwaki. Na he mundu urokire hau last week twatangatha akioya plot 3. In fact ahurire thimu akiaria na aruti akwa wira. Gikinya ona ni mathogoranite na makandikanira na akioya plot 3 tondu itwa maheaga na offer. Na hindi ria kinyire ho agikora uria director era ndugu niguo kuri. Koguo no nyende kwira muigithia ati twina plot iri Kipawa. Kuru Kamuru. Riu ni utanakinya Kamuru. Okay. Iri between Kamuru na Rwai. Utanakinya handu hetagwo Kipawa. Plot ici ni cia 40 by 60. Na turaciendia na 1.2 million. Na riu andu mafurika plot icio cirari nyingi no riu itigarite plot nini. Tukiha andu aria megukinya mbere nitukumahe na offer ya 1 million. Na Githinji ono muthi aria megukinya mbere offer yo. Okay. Atano nitukumahe na 1 million. 1 million. The first 5. Okay. Githinji plot icio ci hakuhi muno. No na magioka 10 ndio na tongi maiguira magiotuga 10. Riu ri gukuringana uria mundu aguteng'eranga nigetha tumeki uria na plot icio ri undu ungi turarikirie ku notice andu aingi matukora ucumi wa Kenya ni ona uri uhiana ni kunyitanu. Riu ri ona aria tugaga ati moke na 300 ri in fact hari marokire agiuka na 200 ungi agiuka na 150 na ni ahotete kuriha 680 ira within a week. Yes. Wow. Tondu we live by faith. Na ithu fervent twendagiria twiraga andu ati tuturagio ni kirigiriro. Na mundu ucio kire kiuga we ari na 200. Yes. Ithu tutingataga mundu. Na ira ni ararihite 680,000. Nona na ndomoka na mbeca nini. Ukagwa mundoka fataithi tie yari ndigwa mundoka mwaikara thiru office mugacira. Arabankaga green 90. Green 70. 70. Wow. Ni ahotete kule 680,000. Riu atigia 300 me kindu. Yes, kogo riu no twire mundu ati ndugetigire kuigua ati plot radio 1.2 kana plot radio 1 million. Ukoguo hiana waranirie na aruti akwa wira choose plot wekiria winakio ni mukwaraniria. 2 undu uri ungi tutaeretheire andu wega over itu ino turaheana ya 500 tiuke nacio muthenya ucio within a month ukorikitie kuriha plot iyo. Na Githinji reke ngigikwira andu ni marihite plots. No magikinjira ni wega andu aingi meciragia ati tuuga ati uthie na cash ya 500 turaheana thiini wa mweri umwe wibange uria ugukorwo rihite ngirisho 500. Na ni wega uke uri niguo urenda kunjira. Yes. By the namba yaku ya thimu ri. Namba itu ya thimu ri ino ni namba itu ya office ni 0716 44 2277 44 2277 0716 44 2277. Na be koragwo throughout that ciothe. Koragwo iri oni. Ikoragwo yoni na wahura gikorwo yegire twina thimu nyingi kuko andu ni megwika uguo koguo no twire mundu uri urenda kuigithia na ithui hura thimu yo urie ciria irio ciothe ungenda kuria office-ini citu na thimu yaku ni mekumiamukira. Haya imundu wi matura mau ma area ya Kasarani yothe to Kasarani ndegwira nikuo kwina andu aringi muno ri na no ende gukinya hanyu office ya kugera ku kana iguthie ha office citu ciri haha Rwai opposite Quickmart. Wakinya Rwai tu Quickmart he kirafu kioikaine muno gietagwo Shelter second floor. Kogo office citu cirio barabara-ini Quickmart opposite waingira hau ni ugukora aruti akwa wira. Na Githinji turi oro hau ri twina plot ingi oha Kamuru. Na andu maramakire muno tondu barabara yo ni irekirwo kuma Kingoris irathie nginya Athi twina mugunda wi Athi ona cio plot icio tuciaturite o 40 by 60. Na plot ici turauga mundu uria uguka mbere
ici turaheana ploti nyingi ploti 10 to twina ploti nyingi muno ona mugundo ucio turanyitanite naguo no turagurire koguo twina ploti cia 40 by 60 andu aria magukinya mbere turamahe na offer ya 550 na 550 no ri ni within mweri ukorwo rihite tareke nguri kiuria nigetha muheane nigetha 550 korwo yo offer kai market value ya mugundo ucio ri bia cigana iredio kuma 800 ma 50 no riu tondu ithui ni mwene mugunda ngona ni wega uheane offer okay na plot icio ri cire athi mwiroreri wakwa ni oi athi wi Kamuru athi ti kuraihu na farafare werekirwo ramiuke kumirira haha Rwai haha Quickmart koguo na andu mathi ni megukora China me site magiaka farafara iyo number 2 Kamuru riu athi ni kuraingira mai mekuo ni makinyite kuo kwina cukuru mugunda wakwa naguo uyu wa athi naguo mwathani ateithirie ndiro-ini yo mugunda uri o cukuru-ini koguo no njende kwira muigithia we urairorera hura namba eno ya 0716 442277 waranirie na aruti akwa wira umere ni wenda plot Kipawa twina plot yo athi na ici plot cia athi turaciendia 650 no andu a mbere 10 tukomenderia 550 tukomenderia na 550 na 550 no kithiji wega andu mahote kuerewa ni within a month tugakuhe uria kuigirira ungigirira 50 umuthi ni mweri cigana mweri mugwanja mweri wa kenda ri hau niho gakorwo urikirie niho offer yaku irathirire ya 550 koguo andu aingi aria mari na witikio ta witu bona moka maigirira kiria menakio mwithi ni mweri umwe agakorwo arikitie 550 no athie more than 1 month kuri hake 650 wakiria mweri umwe ri ukuri ha 650 koguo Kamuru na migunda iri Kipawa wa 1.2 na already 1.1 1 million kuri andu 10 andu atano mbere haya wacoka wajira hau wena athi o 40 by 60 ku Kamuru 550 within 1 month after 1 month agokuri ha mieri 3 kana 3 ni 650 githiji turi oro hau ri he mugunda twa merire turi naguo koma na mugunda uyu naguo ri ona guo ri 100 meters naguo cio ni 50 by 100 na wega naguo wa mugunda uyu wa koma ri wa 50 by 100 ri wiri faraini ni 50 by 100 tondu koma iri Machakos County ri toima Nairobi toingira Machakos County koma ri uhitukaga ukinyaga hari uguhetagwo Joska ugathie Mara guoko gwaku kwa left niho twaturite mugunda na tuna plot nyingi muno in fact iria twanirire nawe ni ciathirire turi phase 2 andu makinyire gutire mundu no mwe githiji wathire kuona mugunda ucio utanagura okorwo kuri hindi turamikire 100% ni mugunda uyu wa koma mathi magakora title iri ndi mugunda ni 50 by 100 no ria twamera ni kuri mundu iragwa ati mugunda wi farafara agacoka gathi ukaingirio kilomita hakuya te mutongo utagikana ngari ya gutwarwo site ri no uthire na nduthi ngire muigithia ati twina plot icio cire koma cire 100 meters turaciendia ciringi 850 850 hari andu aria mekuriha kuma mweri umwe nginya mieri 6 mundu uri ugukana cash turamuhe na 750 na nigetha tumahuthirie ri ona utumere please aiko ni ukwenda plot ici na plot ici cie town center ya koma na koma kithiji niho town iri irakura na ruwa muno riu tondu niho hena junction ya kuma Kagudo Road guthie Machakos na barabara ino yahingurirwo ni Uhuru former president mena Ruto 2017 nira minywe ginya Machakos no na ru koma niyo e Kagudo Road na niyo turakwira ni 100 meter kuma Kagudo Road tukira mundu ria wahingurira kana urerorera thaa ici please itikira kuhura thimu ya 0716 442277 take joke ha koma ri wajira koguo guku ni town thiini ru ha ni ga shopping center thiini kana town center ya thiini kundu kwa kitu na mundu rokire aragura 5 acres araka nyumba cia kwendia ni akulaunch kiria yake araka nyumba cia kwendia na ni kundu kwina mai kwina thitima na farafara ni njega tondu ni 100 meter arafu kwina cukuru turiganitie witagwo Nimrod School ha kiuria kingi mundu no ikare koma no kana Nairobi wega comfortably wira
ti mundu kuri andu maraikara kuo githungi na lecturer twendeirie mugunda kuu maumaga koma magoka Nairobi na magacoka Rwai-ini tondu Kagundo Road ndiri jam tene nakoragwo na jam haha Rwai no riu kuma Rwai nginya bypass ni natwikire ndu uguo mundu ni guthie koma no rute wira Nairobi kana rute wira Machakos kana di akanyumba cia kwenda project cia koma kutuira ithikire pramede twenda guthie hangi ndika no gakugo he tondu ithui twihoto kwenderie no kumenya uria gwika na plot. You are right He mundu turendeirie plot tutamwikire transfer arenderio ngi 1.1 koguo no amenya niki ndirauga horo wa plot andiko makaga na wega mandari ara transfer ithui ona tutakore tutamwikira transfer aroka ndu andu ni mari ugi wao na githingithio gutwanirira wewe na wagura plot yaku 750 twira witu kumenya ugwika atia nayo ro koguo endi ari ithu tugiuka gwika uria aratwira ihi mugunda uyu ri transfer irai githinji wa Njoroge na no na tumwendeirie 750 no ni muona haria ndu no murikio na ria maiguana turona ria maiguana koguo no nyende kwira mwiroreri na uratwira ni mbere ati mugunda uyu wi koma wina title deed ni 50 by 100 wi hakuhi muno na farafara uka kuona ni tuhu koguo ri ona to uranjira wa njira jango coke thutha hanini hara kamuru njire na mugunda redia 1.2 no muthira wendia 1.1 ri ko mundu cio no agure 1 million tha ici na akabira transfer ite dia 1.3 tiga 1.3 ginya ni marendia 1.8 makendia ginya 2 million tondu ithui ri kire twikaga ri ithui tuhana wholesale uria uguraga mutu igithiro ugathi matoni na uhe mundu nginake kuya imwe amiendie ru uria kwenda premium na ni right yake na wajira uyu wiko mari kuma hari ara mierere ni ta kilomita cigana ni kilomita ni mita igana rimwe yes kiharo kia mufira correct koguo ni handu mundu customer yothe mathiete hau he mutumia wari oke agure plot imwe agitwira ini ndenda kuriha 750 no guka kugura plot imwe nguri he mwe nayo mweri uyu umwe munyongerere no engi nayo turonie ni arihite 330 wow koguo mundu uri uratwirorera nawe uraigwa message ino aba uke wone kiria Favent irakwirira wambe ukinye ground ni gukira guthogora ni kuhutia ni maitho na kuhutia you are right koguo mundu ni ambe ukione niki turamwira ambe one kana ogwirwo niguo kana tiguo na taito wajira cieho taito cie ready okay arafu turi oro hau ri twina mugunda twina naguo wira mini uyu no mundu no wake petrol station uyu mundu no wake duka naguo wi hari uguo koma handu hetagwo masokani ni hatigarite ploti I think akone nyingi ni ploti 5 na ciendia na 950 ona thogora ni ukwiraga uhoro wa value ya mugunda thogora ni kugaidaga mugunda ucio hana atia koguo ithui ta Favent no twende kwira mwiroreri wothe uri uratwirorera twina ploti nyingi muno ona turi ona ciiria Ndofo-ini ti thiru githinji tondu naguo mugunda wa Ndofo-ini naguo urari munene piu twina cio cia 50 by 100 na cio turaciendia 650 no nayo turi na offer Favent ni turenda andu matukuhiririe ndio na ni urambite guthie muno riu nikio turariga gondu twakena muno wacoka riu ni ndamenya mundu othe konjoreria guikara tondu ndona atiriri kurigana na wanyonia kuma Nairobi guthie miene ya Jos Kamala ginya Komari ni kundu mundu angeruta wira Nairobi comfortably na akainukaga koguo kutiite ritore nyiruka gicagi Kiambu nita mundu akainuka gicagi hau na tigicagi ni town akiuria kiu anjuria ni kiega muno ithu turambite kwamba gwika uria nigetha twambe twethere andu kindu kiega na urikie maundu ma title na kinake na mugunda uyu riu uraigwa tugikwira ri ni mathie makore China nayo i site farafara rauma athirifa igoka Joska twina mugunda handu hetagwo Ndofo-ini na mugunda ucio uhititie farafara iyo irekirwo rami na nwete ni andu githinji digwa andu mera watitwira gwo twakuaga bypass na mugongo na ici mundu arathie na ndirakire ndiacokeria Ngai ngatho ni tondu wa customer itu mundu aroka akahura thimu office akamba gukinya akona kana Favent ugo matwira ri ni uhoro wa makana ni uhoro wa maheni koguo no nyende kwira mundu twina plot ici cire Ndofo-ini cihutitie farafara iyo na ni tutigitie plot ici njega tondu mugunda ucio no ari munene muno ni githaka kinene muno na kirigicirio Sunshine Boys iri opposite mugunda witu in fact hindi ya kuhinga na kuhingura cukuru farafara iyo ikoragwo na jam na ithu mugunda ucio tuoete opposite Sunshine tukamera andu a mbere thiini wa mweri umwe kuma mweri mugwanja
August nginya mweri 7 September ndi twina offer ya plot 15 acio mbere gukinya marihe 500 no ayagi tu amenderia 650,000 namba ya thimu na haria mukoragwo nigetha mundu agikorwo ngehota kora thimu ni ekwenda gukorwo guka kwanyu office twenda kumacokerera ringi tumere Fervent ithu twirwai o hau turamenderia plot na namba itu ni 0716 442277 na no ndimere ati namba iyo ni irathi hari ugo screen ni ungirora uyo ratwirorera screen ini namba itu ya thimu i hau thi 0716 442277 na ndugetigire kuhura thimu ona cingihurwo cirigana ndinarutia wira aingi piu hura thimu urie kiria giothe ukuria na ndimere tariu ndirwo kuri andu mauga ana ni magukinya office-ini kugo please ona wetikira ku book guthie nigetha wonio site na muthenya wa Saturday ona utuika ithuĩ tuhinguraga mithenya yothe ni tugathie andu acio mahura thimu ni mekugayanio aria marenda kuona Ndovoini aria marenda guthie Koma aria marenda guthie Kipawa aria marenda guthie Athi ona twina mugundo 300,000 kuria Daystar University ni kuria ugo irima-ini na itura riu naryo ricenjetie muno ni undu wa barabara iyo irauma haria Athiriva igoka kunyitana na Kagundo Road na niho EPZ kiganda kia EPZ nikio kiathite kuhingurwo ni deputy president giakitwo muno koguo no ndekwira muigithia please andu aguthi kuigithia kundu kuraihu na ku mutituri uka uigithie hakuhi na barabara handu ciana cia kuiga celebrate handu ono giaga minsi ya ngari ni ukukinya utuku na uigire kwina murika mwizi ni gwake buildings cia gukombora na ni kundu barabara i sawa koguo ri tanjira atiriri he undu ngioka mundu taru tuge taru kwanyu ni Nyeri tiguo yes koguo andu aria makoragwo Thika Road na mene yo ri no mate ku access mate uka Nairobi na ku maragioka makanyita kiria Kagundo bypass magoka haha Kamakizi mundu akanyita okay Thika Road ugathi koguo togire uka na Nairobi Mombasa Road ukanyita Utawara koguo ugithi kwanyu gicagio na ndicokana Nairobi ni ndicokana Nairobi na tu ni turahingurirwo riu barabara yo ya Ndonyo Sabuku turinyitaga Garissa Road tutinira kwa Batarwai kugo na barabara yo yahingurwo ici plot ciguka triple kugo mundu ni oketu agure thaici tondu yo rami yahituka mugunda nduhutika Koma na Joska Kamuru na Athiriva na no wega kwira andu kithinji ati thiri ya Fervent Properties Limited kiria kiratuma wona ithuĩ turenda kugura migunda iyo ina goro ni tondu ni turenda muguri witu handu angiuka ake handu angikara mweri umwe ili endie plot no ne mbeca ciake na profit handu ona angiuka Gen Z agiuka hikanirio ro hau na mbiririe wika uria mwana wake agathi thukuru tau migundo yo yothe nyitanite na cukuru koguo ona waka mwana waku aguthomera cukuru yo ndukunidi bathi ona utireka bata utiro kana tena na uko Nairobi acha ndukunidi bathi kwina private na kwina public haya riu ri tuthie Joska yes Joska ri githinjiri ni hau ndakwira ati kirio giatuma ati turaikarite ku muda witu wa Joska ni munene muno na Joska plot ici twina cio turaugire tutigwetha na ku thiini njokerere mwiroreri ndimwira ati turagwetheire plot ati viu twambaga tukarora niki ki hakuhi mundu ri uguka muigithia niki ngimukenia kwina secondary school kwina primary school shopping center i hau thitima gikingigia thitima kiri mugunda-ini ucio barabara yo China ukihituka tu hanini ona matinga ma China koguo one year kuko gucenjetie piu you're right yes koguo twina plot icio cia 50 by 100 ciri hau Ndovoini na Ndovoini i Joska nicio turamera tukumahena 500,000 andu 15 wa mbere na 500,000 tiwe orero ria thaici ucumi uri ohana no uremwo kuriha umuthi no ukana kiria wina kio we commit within 30 days kinya mweri 7 wa September ni ugukorwo urikitie kuriha 500,000 akioria ona muthina muratwara mundu site marakinyandikira agithinjio na thaici marauga me barabara mathiete mathie monio tondu wega wa gwitu ni atiriri to nginya tuhariririe rucio tondu office itu irwai na iri thiini wa round ni handu ratengerio
aria angi makioyaga thimu ofici-ini ti nyamu ati to nginya ati tubange uria mukoyo town ati muthie ndero kuri andu marahura thimu na twina matereba me hau mekumatengeria na nduka mind ona gukorwo wi wika ni ugutwarwo protein ciothe iri ukwenda ni ugutwarwo koguo no utware mundu Koma, Kamuru na Joska Kamuru, Joska, Koma iyo hau macokani ciothe taira maratwarire andu 16 koguo ithu turamkwenderia o haria turi tucokere ringi twanjiririe Koma turikanie mugunda waku Koma Koma ri twina mugunda ucio turakwira uhutitie rami mundu ungienda gwaka petrol station mundu ungienda gwaka nyumba ya gukomborithia ri ihutitie rami niguo turendia na 950 na onayo mundu uri wa mbere magukinya no tumahe na 800 twina plot icio twakwira Koma shiri hadu hetagwo Nimrod na ni 100 meters 50 by 100 tukamenderia 850 aria mekuriha na more than 1 month aria mekuriha na mweri umwe cash iyo tumitaga cash tukamenderia na 750 shiri 100 meters plot icio gitu nacio nicio na no igacokere Koma ri ni town thiini ni center ya Koma thiini shopping center thiini yes plot icio turamenderia shiri thiini wa market ya Koma ati ni town thiini ya Koma na mundu uria uragurire mugunda ucio 5 acres na kiarauka kwa kanyumba cia kwendia koguo ni handu very prime na handu ha gukenia mundu wothe uria guthii kuona plot ici ndiramenya mwiroreri wakwa wathii kuona ni gukenio nicio na nicio twagwa turendia 850 arafu kuri cash tukamenderia na 750 tume hau ni icio icio gitwamera ciri ya Athi River Athi River ni kuria Rukenya kuna cio twina 50 by 100 tukamenderia na 350 na wa mbere 10 ni tukumahe na 300 tucoke Kamuru iru tuke Kamuru njire wina maundu matatu Kamuru ni kuo maundu magirire Kamuru ciri ha Nairo Road 100 meter Kamuru ri protisi citu ci wahituka Rwai utanakinya Kamuru ci handu hetagwo Kipawa ni 40 by 60 tukamenderia andu a mbere 10 tukamahe na 1 million ayagi tukumenderia na 1.2 o hau Kamuru ri he barabara irekirwo ni Karauri ithui twite ya na muheshimiwa witu etagwo Karauri arathondeka barabara kuma Kingoris irathie ithiururuke imire Rwai mugunda ucio witu uhutitie barabara iyo twina 40 by 60 na nicio twamera nitukumahe na offer twashidia 650 nitukumahe na offer ya 550 per plot kune Kamuru ajira ni Kasarani yes Kasarani tondu Kamuru ri Kamuru ni tukuheo ward no turi thiine wa Rwai ward Kasarani constituency kiuria kingi koguo ri Kamuru wena kwa mundu wena muonere wa mbeca iga iguru na kwa mundu ungi obado na muonere munini nini na mundu uria utakinyite utakiri na megutha macio ma 1 point twina cio plot cia 650 tukamahe na 550 andu a mbere 10 haya Joska ri niguo mugunda turakwira wi Ndofo-ini nacio ni cina title ni 50 by 100 tukamahe na 650 a mbere ni twamahe na 500 andu 15 namba ya thimo ofisi yanyu na mutwaraga andu saitire namba itu ya thimu ri twire mwiroreri ati niyo ĩ hau uguo screen ni 0716 442277 kuri Surulana tutigwe ndona ni urajira ngandika kahora tamithomejo rego meandika ni 0716 442277 yes 0716 442277 haya ofisi yanyu iha ofisi tu iha ho Rwai haha Quickmart opposite Quickmart kirafu gitagwo shelter icio nicio ciari office cia posta cia tene tuli second floor hau niho office citu iri na hau niho tukoretwo miaka itu yothe ingituo kana matatu ngoigero ngoera matatu kundi Nairobi ukuoya matatu number 39 ikuigero Rwai wona waigwo Rwai no gucross barabara uingira office citu cia shelter Thika Road Thika Road uguka na barabara ya Kamakis kwina ngari cirarehe andu Rwai koguo Thika Road uguka na barabara eno ya Kamakis Eastern bypass uge uigwo Rwai waigwo Rwai urie Quickmart ithu tuli opposite Quickmart na nitwikirite ifao nene muno cia Vavent na no wega tutanarikia tukiririkania andu namba itu ya thimu ni 0716 4422
777. Thank you muno mundu witwa Karis wa Fervent. Andu ngi makwe marito mako official ni Zakaria Kariuki wa Ndirango, no andu makwe Karis wa Fervent. Yes. Asante sana. Thank you ndu gwitikira guka na kwigithia na ithuĩ. Na ngĩuka no gũgĩũka rĩngĩ. Guku rĩu guhana ta kĩrĩa. Heho. Tuko maita maingĩ muno. Asante sana. Na njĩre mwĩroreri asante sana. Karibuni sana. Thank you muno. Tuma na mundu gwitwo Karis wa Fervent umo memerekia mũrĩhĩre tũkũramĩrwo kambuni yo yake ya wendia mĩgũnda ĩtagwo Fervent Lands and Properties Limited. Nĩyo tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha kĩrĩa kĩracokereria gĩkorwo arĩ tabarĩra ya Kimũrĩ.